Nindakugeithia ngeithi cia mwathani wi mwega haria hothe uri amukira ngeithi hamaritwa makwa njitagwo Magdalene kana Magi na ninyendete Kristo muno makiria na ndi muhonoku na thini wa channel ino tuthomaga kiugo kia Ngai tugatuika kumenya Biblia na kumenya uria kiugo kia Ngai kiugaga na riu ri reke nyambe njokerie ngatho kwina andu maratwikire ku join family ino na ndi mukenu ngagucokeria ngatho muno makiria na karibu sana thini wa Gikuyu Bible verse Bible like ye twifundithagia kiugo kia Ngai haha gutikoragwo na maundu maingi tutiaragia maundu maingi tuthiaga straight we kiugo kia Ngai tugathoma ningoretwo ngithoma Genesis na nitwamirikirie na riu twibuku ritagwo Thama niyo Exodus na ngakwihoya na gitio muno makiria ungikorwo hena verse ni njaragiria mundu ungikorwo niendete muno guthoma Gikuyu na ringi nigikuheaga stress ungikorwo hena verse ungienda kana ungienda ibuku ungienda ndirithome no nguoya video ni nguoya ihinda riu na nduike wa guthoma na nduike wa kumimenya nikio twi haha tutwikia guteithania. Second, twi haha tunyitanirire na mahoya ona ithui ngoma no aratutengeria ona nie koguo nawe ukihoya ririkana YouTube channel ino miririkane tu tondu wi family ino tutwikage ya kunyitanirira no ngikorwo heno nduragerera ungienda mahoya andika tu nigukuririkana mahoya inyo na nie ngihoya na iguru ria maundu mothe ndukamake ni uguo urona na haha thutha hahiana na gwitu kwina heho ndina furana ndukamake ndina video ndira explain ni kigitumi kuhiana uguo koguo turauga haha tutiuka go fake maundu tuikaraga uria kuhiana tondu turathoma kiugo kia Ngai hatiri bata ati ngoya video no ndi handu ta haha ngacoka ngathie ngamikira background ithaka ndi thini wa handu hathaka asa reke reality ya maundu tuikare kuringana na uria maundu mahiana hatiri bata wa go fake tondu after all ni kiugo kia Ngai turathoma na ni andu turafundithia na ni muoyo turetha na ici ni indo cia thi na mundu agathie acitige guku thi indo ici ciothe twethaga na hinyari tugacitiga guku thi nao twibuku ria Thama na twi Thama 29 no iguru ria maundu mothe rekei twambe tuhoe nigetha Roho Mutheru atutongorie thini wa kiugo giake. Ngai mumbi wa thi na iguru wombire indo iria ciothe tuonaga na maitho mitamburuko ya kundu weru-ini ukiumba baba indo iria ciothe ona ingi tutangiciriria ciekuo ta nyamu cia thi tunini na nene baba ciothe ni hinya waku na ukiona ni ciagirire gukorwo cie thini wa thi mwathani nie nyambura ngagucokeria ngatho na ngathathaia ritwa riaku mwathani gutukirio ni utukiririe baba na riu ni mathaa mangi motuko mwathani twatuika kuona utuko ungi Ngai ngahoya tuma ututongorie nie na mundu urathikiriria kiugo giki na ndaga gukorwo ndimoe na maritwa no we Ngai ni umuwe na we Ngai ni uwe gitumi kiria arathikiriria kiugo giki muthenya wa umuthi ndahoya ihoya riria baba ngikorwo akirirehe mbere yaku tuike wa kurigwa na kumucokeria na kumuteithia tondu wi mwihokeku Ngai na waturirikana ngumunogoci igucokerere tuika wa guteithia channel ino tuika wa guteithia andu aria othe maragerera undu muritu mwathani ona matuikia kumenya kiugo giaku kuringana na wendi waku na ni thiini wa ritwa riaku itheru twahoya na twacokia ngatho amen and amen. Thama 29 yaragiriria uhoro wa kwamurwo kwa athinjiri Ngai tondu hindi iyo ya teneri athinjiri Ngai he uria mabatie kwamurwo ona thaa ici he uria athinjiri Ngai mabatie kwamurwo na tuguthoma tuone Haroni. Ngai ni atwikire wa kwamura nyumba ino ya Haroni nyumba yake ya murwo ri nigetha matuike ya gutungatira Ngai we na ciana ciake. What a blessing. Like ona ni no nyende Ngai tu ciana ciakwa agitwamura like tumutungatagire ni nyendete muno gutungatira Ngai na ngoro yakwa yothe napenda sana kufanya kazi ya Mungu naipenda sana so Ngai ni amurire family ino nigetha matuike ya kumutungatira no nginya mangiamurirwo nigetha matuike ya gwitikirika mbere ya Ngai ni akimamurite yes but they have to go there ni mabatie guthie makinya maria mabatie guthio na riri niguo gwika nigetha wamure Haroni na ariũ ake niguo
niguo mandungatire mari athĩnjĩri Ngai. Oya gategwa kamwe na ndũrũme itari na ndũrũme igĩrĩ itari kaugu. Koguo kindu giothe turutagira Ngai gitibati gukorwo na gathina, gibati gukorwo gikiega. Sana sana nyamu citibati gukorwo ciina kaugu. Na kuma mutu-ini muhinyu muno wa ngano utari dawa ya kuibia, uthondeke migate na keki itukanio na maguta na tumigate tuhuthu tuhakanitio tuhakitwo maguta. Ikira indo icio gikabu-ini na ucinenganiririe uguo hamwe na ndegwa iyo na ndũrũme icio cieri. Ucoke urehe Haroni na ariũ ake itonyero-ini. Haroni itonyero-ini ria hema ya gĩtũngano. Umathambie na mai. Ucoke urehe Haroni na ariũ ake itonyero-ini ria hema ya gĩtũngano, umathambie na mai. Oya nguo icio uhumbe Haroni kanjũ na nguo ndaya ya ebodi na ebodi iyo nyene na gakuo ga gĩthũri. Muhe ebodi na mũcibi wayo wa njohero uria mutume wega. Nguo to gutumwo tu, nguo iyo ibatie gukorwo ndume wega. Mwikire kiremba mutwe nako gatanji karia kamure ugekire kiremba-ini kiu. Oya maguta maguitaniririo umuitiririe mutwe umwamure. Koguo no nginya Musa angiabuatire uria erwo niguo abatie kumwamura. Rehe ariũ ake na umahumbe kanjũ na umohe tumicibi twa mutwe. Ningi wohe Haroni na ariũ ake micibi. Uthĩnjĩri Ngai ni wao uri watho na kurumagirirwo tene na tene. Uguo niguo ukamura Haroni na ariũ ake. Koguo Musa nierwo. Ni nengenaga muno ni maundu ma Musa na Ngai, tondu Musa tiwe wetongoragia. Musa undu wothe Ngai ni aragia. Koguo no muthi uyu ri Ngai angienda undu wothe Ngai angienda na muturire waku ri ni ekwaria, ni egukwira. Ngai ndahithaga ndundu andu ake. Koguo ndugakire ngeuge ati Ngai aragia hindi iyo ya tene thaa ici ndaragia. Aca, ona thaa ici ni egugutariria na akwire. Ungikorwo arenda wamurwo ukwamurwo kuringana na uria Ngai arenda. Koguo ndukanakire uge ati Ngai hindi iyo ni ekaga thaa ici ndekaga. Aca, because Ngai wa hindi iyo no angari agicenjia. Ngai wa hindi to wetu nake thaa ici ndacenjetie. Koguo no wega kuonaga ati maundu maria mekikaga hindi iyo ya tene ona thaa ici no mekike kwa hinya wa Ngai. Rehe ndegwa iyo mwena wa mbere wa hema ya gũtũnganwo, nake Haroni na ariũ ake maigirire moko mao mutwe wayo. Ucoke umithĩnje mbere ya Jehova o hau itonyero-ini ria hema ya gĩtũngano. Ningi woe thakame imwe ya ndegwa iyo umihake hĩa cia kĩgongona na kĩara gĩaku. Iyo ingi umeite gĩtina-ini kĩa kĩgongona. Ningi woe maguta mothe maria mahumbeire nyama cia nda na maria mahumbeire ini na higo cieri, na maguta macio umacinire hau kĩgongona-ini. No nyama cia ndegwa iyo hamwe na rũa na mahu ucicinire nja ya kambi. Riu ni iruta ria mehia. Ni iruta ria mehia. Gwiciria ona ndugibati gukiria nyama cia nda. Oya ndũrũme ti nyama cia nda icio cietagwo mahu. Oya ndũrũme imwe nake Haroni na ariũ ake mamĩigĩrĩre moko mao mutwe igũrũ wayo. Mĩthĩnje na woe thakame ũmĩminjaminjĩrie kĩgongona miena yothe. Tinangia ndũrũme tũcunjĩ na uthambie nyama cia nda na magũrũ mayo ucige hamwe na mutwe na tũcunjĩ tũu tũngĩ. Ucoke ucinire ndũrũme iyo yothe igũrũ wa kĩgongona. Riu ni iruta ria njino ria kũrutĩra Jehova. Riri mutarariko mwega rirutĩirwo Jehova. Riri
iruta riruteirwo Jehova rĩa gũcinwo na mwaki. Oya ndũrũme ĩyo ĩngĩ, nake Harũni na ariũ ake mamĩigĩrĩre moko mao mũtwe. Mĩthĩnja woe thakame ĩyo, woe thakame ĩmwe yayo ũmĩhake moni cia matũ ma ũrĩo ma Harũni, moni cia matũ ma ũrĩo ma Harũni na ariũ ake, ona ciara na ciara iria nene cia moko mao ma ũrĩo na ciara iria nene cia magũrũ mao ma ũrĩo. Ũcoke ũminjaminjĩrie kĩgongona thakame mĩena yothe, na woe thakame ĩmwe kuma kĩgongona-inĩ na maguta ma gũitanĩrĩrio ũciminjaminjĩrie Harũni na nguo ciake na ariũ ake na nguo ciake. Hĩndĩ ĩyo Harũni na ariũ ake hamwe na nguo ciao nĩ magatuĩka amũre. Amen. Ũguo nĩguo megũtuĩka andũ amũre. After wathĩnja, after maguta macio mothe, maguta matirauma kũndũ kũngĩ. Nĩũĩ twendagĩrio maguta tũtoĩ kũrĩa maumĩte, ona ndũĩ kana nĩ maguta. Ngai nĩ araheana instructions cia maguta make kũrĩa mekuma. Oya maguta mamwe ma ndũrũme ĩyo, maguta ma mũting'oe ũrĩa mũnoru. Nĩ mũraigua? Koguo maguta maumaga thĩinĩ wa mbũri ĩyo mũrathĩnja. Na maguta marĩa mahumbĩire nyama cia nda, na maguta marĩa mahumbĩire ini na higo cierĩ, na maguta macio na kĩero kĩa mwena wa ũrĩo. Ĩyo nĩyo ndũrũme ya igongona rĩakwa kwamũrana. Ĩyo nĩyo ndũrũme ya igongona rĩa kwamũrana kuma gĩkabũ-inĩ kĩa mĩgate ĩtarĩ mĩkĩre ndawa ya kũimba kĩrĩa kĩrĩ mbere ya Jehova. Oya mũgate ũmwe na keki ithondeketwo na maguta, na woe mũgate kahũthũ. Indo icio ciothe cineane moko-inĩ ma Harũni na ariũ ake. Ũcoke ũcithũngũthie mbere ya Jehova irĩ igongona rĩa gũthũngũthio. Ningĩ ũcoke woe indo icio kuma moko-inĩ mao ũcicinĩre kĩgongona-inĩ igũrũ hamwe na iruta rĩa njino, ituĩke mũtararĩko mwega harĩ Jehova. Rĩrĩ iruta rĩrutĩirwo Jehova rĩa gũcinwo na mwaki. Warĩkia kũruta gĩthũri kĩa ndũrũme ĩyo ya kĩamũrano kĩa Harũni, gĩthũngũthie mbere gĩthũngũthie mbere ya Jehova. Rĩrĩ iruta rĩa gĩthũngũthio nakĩo gĩtuĩke rwĩga rwaku. Amũra icunjĩ cia ndũrũme ĩyo ya kwamũrwo iria irĩ cia Harũni na ariũ ake, nacio nĩ gĩthukio nacio nĩ gĩthũri kĩrĩa gĩathũngũthĩirio na kĩero kĩrĩa kĩaheanĩtwo. Indo icio ituĩke rwĩga rwa kũheagwo Harũni na ariũ ake na andũ a Isiraeli hĩndĩ ciothe. Nĩrĩo iruta rĩrĩa andũ a Isiraeli marĩrutagĩra Jehova kuma maruta-inĩ ma ũiguano. Amen. Amen. Koguo rĩ, Ngai nĩ araheana instruction. Indo ici ciarutwo rĩ, he nacio cibatiĩ kũrutagwo nĩ andũ a Isiraeli thĩinĩ wa kĩgongona gĩake. Nguo ĩrĩa nyamũre cia Harũni igũtuĩka cia njiarwa ciake, nĩgetha magaitagĩrĩrio maguta ma kwamũragwo macihumbĩte. Mũriũ ũrĩa ũkamũgaya atuĩke mũthĩnjĩri Ngai na oke gũtungata thĩinĩ wa handũ harĩa hatheru hema-inĩ ya gĩtũngano, arĩhumbaga nguo icio mĩthenya 7. Gũtirĩ gwĩkĩra nguo ĩngĩ, nguo icio mĩthenya 7. Oya ndũrũme ĩyo ya kwamũrwo nacio nyama ciayo, nacio nyama ciayo ũcirugĩre handũ harĩa hatheru. Harũni na ariũ ake marĩrĩaga nyama cia ndũrũme ĩyo na mĩgate kuma gĩkabũ-inĩ o hau itonyero-inĩ rĩa hema ya gũtũnganwo. Nĩ marĩrĩaga indo icio irutĩtwo cia kũhorohio nĩ ũndũ wa kwamũrwo kwao na gũtherio. No itikanarĩo nĩ mũndũ ũngĩ nĩ ũndũ nĩ theru.
kanjĩra mũndũ arĩte kĩndũ gĩtheru ũrĩa kũngĩkĩka nĩ to ũkue. Na rĩrĩ, nyama cia ndũrũme ĩyo ya kwamũrwo kana mĩgate ĩngĩtigara nginya rũcinĩ rĩ, nĩ icinwo. Gũtirĩ mũndũ ũngĩbati kũrĩa, na ciatigara nĩ icinwo, itikanarĩo tondũ nĩ theru. Amen. Ĩka Harũni na ariũ ake maũndũ mothe marĩa ngwathĩte, na ũnine mĩthenya 7 ũkĩmamũra. Gũkũ gwitũ kwamũra gũkoragwo gwĩ kwa mũthenya ũmwe tu. Musa erwo anine thikũ 7 akĩmamũra. We rutagai ndegwa ĩmwe o mũthenya ĩrĩ iruta rĩa mehia rĩa kũhorohanĩria. Theriai kĩgongona na ũndũ wa gũkĩhoroheria na gũgĩturĩrĩria na gũgĩitĩrĩria maguta ũkĩamũre. Gĩa na horohio ya kĩgongona mĩthenya 7 ya gũkĩamũra. Thutha ũcio kĩgongona kĩu nĩ gĩgũtuĩka gĩtheru mũno, nakĩo kĩrĩa gĩothe kĩhutagia kĩrĩtuĩkaga gĩtheru. Kĩndũ gĩothe kĩrĩhutagia kĩgongona kĩu kĩrĩtuĩkaga gĩtheru. Gĩkĩ nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa ũrĩrutagĩra hĩndĩ ciothe kĩgongona-inĩ o mũthenya: tũtũrũme 2 o kamwe ka ũkũrũ wa mwaka ũmwe, gatũrũme kamwe gakarutwo rũcinĩ na karĩa kangĩ hwaĩ-inĩ kũrĩ mairia. Tũtũrũme tũtũ o mũthenya kĩgongona-inĩ no nginya tũrutwo, na gakarutagwo rũcinĩ na kau kangĩ hwaĩ-inĩ kwĩna mairia. Gatũrũme ka mbere gakarutagĩrwo na mũtu mũhinyu mũno, gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa eba ũtukanĩtio na maguta ma mũtamaiyũ, gacunjĩ ka 4 ka hini ĩmwe na ndibei, gĩcunjĩ kĩa 4 ka hini ĩmwe ĩrĩ kĩndũ gĩa kũnyuo. Ruta gatũrũme kau kangĩ igongona hwaĩ-inĩ karĩ kũrĩ mairia. Hwaĩ-inĩ kũrĩ mairia. Koguo to hwaĩ-inĩ kwĩna mairia. Hamwe na iruta rĩa mũtu na rĩa kĩndũ gĩa kũnyuo o ta rũcinĩ. Koguo ta indo iria irutirwo rũcinĩ cia kũnyuo onacio irutirwo hwaĩ-inĩ kwĩna mairia. Arĩguo mũtararĩko mwega. Rĩrĩ iruta rĩrutĩirwo Jehova rĩa gũcinwo na mwaki. Harĩ njiarwa iria igoka, iruta rĩrĩ rĩa njino rĩkarutagwo hĩndĩ ciothe itoonyero-inĩ rĩa hema ya gũtũnganwo mbere ya Jehova. Hau nĩho ndĩcemanagia nawe na njaragie nawe. Good. Hau nĩho ndĩrĩcemanagia nawe na ndĩrĩaragia nawe. Koguo Ngai nĩaheana. Koguo Ngai nĩauga nĩarĩcemanagia nawe na nĩararagia na. Ningĩ hau noho ndĩcemanagia na andũ a Isiraeli, noho nĩhakamũrwo nĩ riri wakwa. Hau noho Ngai, yani ona hakamũrwo nĩ riri wa Ngai. Koguo Ngai nĩatũ promise nĩarĩcemanagia nawe na nĩararagia nawe. Koguo na thaa ici harĩ ũndũ ũrĩa wothe ũragerera, Ngai nĩauga nĩarĩcemanagia nawe na nĩarĩaragia nawe. Nĩ ũndũ ũcio nĩngamũra hema ĩyo ya gĩtũngano na kĩgongona na nyamũre Harũni na ariũ ake mandungatĩre marĩ athĩnjĩri Ngai. Ningĩ nĩngatũrania na andũ a Isiraeli na nduĩke Ngai wao. Nĩmakamenya atĩ niĩ Jehova Ngai wao, ũrĩa wamũrutire bũrũri wa Misiri, nĩgetha ndũranie nao. Niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wao. Amen. Na hau nĩho tũgũkinyia video itũ ya mũthenya ũmũthĩ, na ngũcokeria ngatho cia mwanya nĩ kũmĩthikĩrĩria nginya mũico, na nĩtwatuĩkaga gũthikĩrĩria kiugo kĩu na twatuĩkaga kũigua atĩ Ngai nĩacemanagia na andũ acio na Ngai nĩamũrire handũ hau. Koguo nawe gĩa na wĩtĩkio harĩa hothe ũrĩ atĩ Ngai nĩegũcemania na mathĩna maku, Ngai nĩegũcemania na bata waku, Ngai nĩegũcemania na ũndũ ũcio ũragerera, Ngai nĩekũigua mahoya maku. Rekei twĩtuĩke a kwĩhoka. Ciana icio itirĩ ho, Israel hawayuko, ni sisi. So rekei tu apply maandĩko maya meta ithuĩ.
koguo nĩ twĩharĩrie tuge ona ithuĩ Ngai nĩ egũcemania na ithuĩ, like maũndũ marĩa mothe tũragerera Ngai nĩ ũgũcemania na maũndũ marĩa mothe niĩ ndĩragerera, na ndirĩ na mũndũ ũngĩ ingĩra tiga we Ngai, na ndĩ mũkenu mũno makĩria nĩ video ĩno gũkinya nginya hau yakinya, nginya video ĩngĩ, bye bye.